makĩ deal no horo wa mbegũ cia ng'ombe. We mũrĩmi wa ng'ombe cia iria wĩ hau, ũrenda kũmenya mbegũ iria njega ng'ombe yaku ĩngĩheo, ĩkũhe gacaũ kega karĩa kagĩrĩire, hybrid, na haha no ũteithĩkĩre rĩu. Na twĩna ndagĩtarĩ etagwo ndagĩtarĩ wa mbũgũ, kana Dr. wa mbũgũ ũngĩenda kũmwĩta na kĩruga kĩu. Na nĩ atũtarĩrie hihi ũhoro wa Kangiri, hihi nĩkĩ mekaga meta Kangiri? Kangiri tũkoragwo twĩ mũciĩ wa Kabete, na maita maingĩ tũkoragwo tũhete arĩmi aitũ mbegũ mĩena na mĩena yothe Kenya ng'ima. We are in over 23 counties, na o kũndũ guothe nĩ tũkoragwo twĩna agents arĩa matũteithagia rĩu gwĩka distribution ya mbegũ ici. Rĩu ta gũkũ Nyĩrĩ twĩna 5 agents, twĩna Nyĩrĩ gũkũ mũciĩ wa Nyĩrĩ county town, twĩna country vet services, na twĩna Karatina vet, twĩna Mũkũrũ-inĩ, na twĩna nginya Othaya agro supplies. Acio nĩo tũrutithanagia nao wĩra, na ningĩ mwena wa Mũiga no tũkoragwo twĩna Amboni agrovet arĩa tũteithanagia nao wĩra. Na atĩrĩ ndagĩtarĩ, nyambe njũrie hihi nĩkĩĩ kĩngĩtũma ũnjĩre ng'ombe yakwa herwo mbegũ nĩ andũ a Kangiri na ti andũ angĩ? Mbegũ cia Kangiri ithondeketwo na the best technology, we meet the international standards. Rĩu tũrageria kuga atĩrĩrĩ, hatirĩ bata wa gũthiĩ mũrĩmo gwetha mbegũ ici cia imported, tondũ ona ici cia Kabete cia Kangiri onacio no igacĩrĩte. Atĩ ona ũngĩhe mbegũ cia Kangiri, iria rĩrĩa ũkũgĩa nĩ about 24 liters to all the way to 40. Na nginya rĩu the least nĩ jazi ciria iratũhe kĩrĩa 27 liters on average. No ici ingĩ cia iria Fresia na Ashes na Gansi nĩ ũkuona nginya 30 liters in total. Na twĩna nginya cia dual purpose tũciĩtaga Sahiwal, na no wone iria nginya 15 liters ona harĩ kuongerera ũhoro wĩgiĩ nyama. Na mũciĩ wa Kangiri ningĩ nokuo kwĩna kĩrĩa, kwĩna beef, twĩna Boran Bulls. Koguo Kangiri is a one stop shop for AI solutions, hatirĩ bata wa gũthiĩ kũndũ kũngĩ. Ereke niĩ twĩna mũrĩmi wĩ harĩa ũratwĩrĩra tũmenye atĩrĩrĩ, hihi he ũndũ mwĩkaga mwarĩkia kũhe ng'ombe ya mũndũ mbegũ rĩ, nĩ mũrũmagĩrĩra hihi mũkamenya kana mũndũ ũcio nĩ ararora ng'ombe ũrĩa yagĩrĩire? Tondũ no ũmĩhe mbegũ wĩciria we ng'ombe ĩyo rĩ, tuge nĩ yagwatia na wage kũrũmĩrĩra hihi ũrĩa ĩramĩhe irio, ũrĩa ĩramĩtungata, mũico gũkorwo na mathĩna, mũndũ ũcio tigwo akiuga mbegũ ĩno ndahereirwo nĩ Kangiri nĩyo ĩtararĩ njega. He ũndũ mwĩkaga kũrũmĩrĩra mũrĩmi? Ũrĩa twĩkaga ta Kangiri nĩ tũthomithagia arĩmi, na nĩkĩo ningĩ tũkaga nginya ithomo ta ici cia field day, nĩgetha tũthiĩ na mbere gũthomithia arĩmi ũrĩmi ũrĩa ũgacĩrĩte, na ningĩ mamenye breeds iria cibataire na nĩkĩĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na tũgacoka ningĩ tũkanyitanĩra na county governments. Rĩu ona twĩna MOU na about 20 counties iria rĩu tũrarutithania nao wĩra. Acio rĩu nĩo mareka follow up ya kĩrĩa ya AI na ũrĩa arĩmi magĩrĩirwo nĩ kũrora ng'ombe ciao. Rĩu tũngĩnyitanĩra ũguo na counties, nĩ tũrakorwo rĩu tũkĩona ũrĩmi nĩ ũgacĩrĩte. Haya. Sawa. Mũndũ angĩenda hihi kũherwo ng'ombe yake mbegũ nĩ andũ a Kangiri, angĩhota kũmuona atĩa, kana mũngĩhota gũkinya kũrĩ mũrĩmi atĩa? Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ twĩna distributors arĩa appointed country wide. Okay. Rĩu o mĩena na mĩena yothe mũndũ angĩenda mbegũ nĩ egũciona hakuhĩ, to nginya oke Kabete nĩgetha one mbegũ icio. Within a radius of 20 kilometers kwĩna mũndũ ũngĩkũhera mbegũ cia Kangiri. Okay. Na nĩkĩo ndagweta gũkũ Nyĩrĩ twĩna country vet, twĩna Mũkũrũ-inĩ arĩa tũrarutithania nao wĩra, twĩna Karatina vet, twĩna Othaya na Amboni, aya me Mũiga nĩo tũrarutithania nao wĩra. Ũngĩthiĩ kuo nĩ ũgũkora mbegũ citũ cia Kangiri, na ningĩ ũgĩteithĩrĩria oho ũhoro wĩgiĩ kũrĩma. Nĩ waigua kũu agweta nĩ gũkũ Nyĩrĩ. Ũngĩkorwo we ndũrĩ Nyĩrĩ hihi na no wende kũmenya kũrĩa ũngĩona mbegũ cia Kangiri, ndũgĩtũkinyĩre gũkũ Tugi, twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ, tũhũrĩre thimũ, nĩ tũgũkorwo tũgĩkwĩra kũrĩa ũngĩhota kuona ataaramu a kũhe ng'ombe yaku mbegũ kuma Kangiri. Na rĩu hau twarĩkania na Kangiri ũguo, gũtirĩ ũndũ ũngĩ, no gũthiĩ na mbere na kũingĩra na kũhungura, na no tũgũthiĩ na mbere na gũkũrehera mangĩ maingĩ. Ikara hau, ndũkagerie kwenyenya mĩtambo ĩyo. Thank you.
thukuru we wetagwo kwa block beauty na thukuru wa mbiriria miaka 18 na mithiru ngoka kwambiria thukuru uyu ri ndathomithagia thukuru iki kuria ciana ciari hagio goro muno ona itia hotaga kuriha school fees so ngiona ngiuka uko Israel ri kuria ciana cingihota kuruta wiro wa minoga ri no ndimateithie ngioka na ngiambiria thukuru ucio na nihotete guthomithia ciana Nie demeraga dari mwarimu ngitiga warimu thoni ndenda kuruta wira na moko makwa ngiuka ri guthomithia wira wa moko bisisi murona to tigora asihano ni ithu twethondekagira tondu wona wagura ihana u ndi gukorona goro mwini ndi monagia kugura pisi ya siringi 50 tugathondeka cito tukenderia mundu twaguthondekera gwa kone pisi thano batwe cito na matano twagwikira kiongo ngoka kigindu mwanako na